Oriri uteti wigie hihi no wagirirwo ni gutigirwo matamu ma wathani wona mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta atire itena riake uthiete na mbere kunyita thinga gitarwo gia gatagate wa bururi ni kimwe kia Iria uteti uyu unyitite thinga na gikiro kia iguru. Umuthi kiharo-ini kia ihura Murang'a, Ngavana wa kaunti ino Mwangi wa Iria niatangathite wendi wake wa gukahuranira Giturwa giki kiria nikio kia ngathi ya iguru muno guku bururi-ini. 2022 nie gukorwo gitongoria kiama gia CRP na kiama kiu 2022 yakinya igikinya gikarugamia ateti aiti ciothe, ni gikarugamia MCAs, ni gikarugamia MPs, ni gikarugamia senators, ni gikarugamia women rep na ni gikarugamia Ngavana na ni gakorwo ngirura etikira kinene muno ndugamitio ni kiama gia CRP. President Uhuru Kenyatta yarikire wira wa president. Andu aya angĩ maratu ati ithuĩ tutikoragwo ho ni ndiho ati kwario ri ati kigo ritwa ra Iguru tikagwetwo hau riu riri gwetagwo ritwa ritagwo Mwangi wa Iria riu ucio riu ni urenda gite kia president wa Kenya. Ona thengia wa gukorwo agitira Giturwa giki mata, Ngavana uyu augite ndari na ndagakinya handu agire mutongoria wa bururi gitio guku akihoya atongoria ngathi-ini citiganite gwithema na uteti muru na ithenya-ini riu mahimbirie kurutira muingi wira. Akiaria hindi ya kuheana basari kuri makiria ya arutwo 2,000 aria maumite micii hinyiririkite, wa Iria ni atangathite kung'ethanira na mutongoria wothe ungiaria miario ya kunyururia mutongoria wa bururi akinyangite teri wa kaunti ino. Nini ndehe wira wa kugiria gacunje gaka ka Murang'a ri to niguo ge kanini gaka no ndigathio muthenya ngiuragia ikurerwo atia ngarutia kiroko nginya hwaini riu ndaheana message atiriri ateti othe mero riu ni boss nini ndiugaga wa muruma uria kudirwo nawe politically na gutiro kumuruma akirirwo gutiro ura muruma akirirwo. Miario ya Iria ni nyitetwo mbaru ni muingi wa kaunti ya Murang'a. Anegenete muone Mwangi wa Iria ni tondu ni atwikire maundu mega ona agirwo ma president no ingithura na ni oekaine nginya gwitu rutie mundu ungi tungithura ni mwega muno ni atutongoragia wega ni mutongoria mwega na ithuĩ tuiguĩte arutĩte mugambo wake thĩinĩ wa matura maya maitu ma Murang'a, ithuĩ tutire na nganja. Ngiribotera Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a, nie ni Kanyoro wa Wanjiru.